Niguo eni wakinya kukangeithagiria Reverend Teacher Patrick wa kanitha wa PAG cio ndimo muno tumeta Teacher Patrick ucio ne andu aitu acio koguo the bururi ucio na kiharo kiaku ikurika na nikironeka riu ni mundu ne rakiona riu me habaraini na ni githaka muno ndiroria ngihingorwo nditindaga kuo riu ni rakiona kama wena kanyatha nditindaga Kirigiti Stadium ugikatizi okay nimetwetekeria anga yuko kianda sports Kenya ri hatithia goro uguo ti ati ningi ati wakira kiro gatonya tigito no nginya stadium ni kurehirwe rihagirwo no thire ona kwitikirio kuona ni gukurani orothi kuona ki ni tokoriha aya twajie na The Standard yandikagwo ni agikandi na iratwira horo wigie uria president thirikari yake na athii a mutu maracirire tuthie page 4 maracirire thikũ nyingĩ we cirorari munene o cira wa thikũ 4 nigetha bei ya mutu igwithagwithio yume ciringi 250 nginya yuke ciringi 100 na ni this followed 4 days of intense talks gatagati ka maafitha ministry ya urimi na andu aria matuthiagira mutu ni maundu mariku maya marariririo thikũ nyingi uguo one of the issues that were to be resolved is the payment of pending bills thirikari kwa regima tarehitwo mbeca ciao tondu marauga atiriri mwaka wa 2017 ni mwatwirite uhoro wa subsidy subsidy ya 2017 ile mutiturihite 2017 na 2022 koguo ri ici tukarihwo ri na haria turorete ituika cia 2017 ri tukarihwo no na turorete ituika ucio ni undu umwe maratetaga niguo undu ucio ungi maratetaga niguo ri is the issue of logistics. How the maize would be moved from the mills to the retail outlets. The issue of logistics. How the maize would be moved from the mills to the retail outlets. Haya no agithi no mutu no akiuma kuri othiagirwo nginya gigakinyira kuri ori enderio haya there were also questions over what was to be done by the stock on shelves which had been acquired at a higher price. Ni taru stock ora dinayo ri gumikatia stock ndamigurite goro na yimire tu thate gwikatia ruma ucio macio ni mamwe ma maundu maria maragiriria kwirwo atiriri mutu ukwaje kwendia ora ciringi gana rimwe kuma umuthi kana kuma ru nikio kuratika the president is silent has been silent on when the subsidy was to begin eto ndugikendia kwendia ni umenye muguri aroka oi mutu ni igana na ni mutu radi naguo ni watu thate kana ni watu iyo 200 plus ni ndigikwenderia ngukwenderia igana ndeho ngarihwo no ucio no citire under subsidy riu ucio niguo undu mwe wa maria maragiririe kiria nao ni tugukirwo umuthi undu ucio president arekire ni kweherio kwa kindu kiretwo 2% railway development levy on all imported maize bebe cio Kenya Njorogeri ni irihagirwo 2% levy riu iyo ni ireheririo nigetha bebe cio Kenya raithi kana tiguo imported white maize tikindu turaruta no riu miras na marauga atiriri mararikanira atiriri ni tondu wa mbeca iria mutari mwaturiha 2017 ri ni gukuhingurwo account iretwo escrow account nona ha hena tuthorofi tutune mwena wa lefty tathoma hau an escrow account an escrow account is where funds are held in trust at the Central Bank of Kenya whilst two or more parties complete a transaction nekuga kogwa mbeca ikoigwo handu rumucoka na nyuma sitikweherio hau tukiaragia na itikeherio kogwa titwaiguana na transaction yarika bikagwa account ni yaku ono no igwe hena gathire riu marehe riu ciothe nigetha mundu nake etikire kugoithia na account iyo ri iko operate ni ministry ya urimi ya ministry riu hena thina ri andu a company ici nini cia guthia muturi ona maro no nginya ma register for subsidy riu haniho ningi ndari gukai guthiaga atia ati marihe registration ni ciringi 30 riu marori atiriri ni ndihe 30 na ni kaundu ka mweri umwe hathara wakire hathara ni bado gogicoka muhuko nigetha endie mutukana
ni maraiga atiriri haya igwe kuratika atiriri tondu mutu agadwendagio ni andu othe no nginya kwa registered ukiwendia. Most of us have been out of operation for some time, ona tukao tukiendia ni ndu wa kwaga mbembe. Ucoke ujire he's among the 40 members of the Grain Belt Millers Association, most of whom have shut operations following the high cost of maize for processing. No igwe macho makiga the government now want us to register with AFA, AFA, Agriculture and Food Authority, and avail ourselves at Kilimo House for signing in order for us to access maize subsidy. Registration will cost over 30,000, yet the subsidy program will only last for a short period. Kugo ginya giri sidata marero marute na ni cia thiko nini ri cia giciri ciake no na bururi uyu wetagwo Tanzania ona oni ahutu bururi uria wina mbembe Africa tha ici ni Zambia nikuo mbembe ciragirwo kuria bururi wa Zambia na ndirona haha kugira mbembe kuma Zambia ucirehe nginya Kenya turere imwe ya ngonia 300 uhuthiraga ciringi 550 gonia cigana 350 gonia 300 300 bags kurehe gunia 300 cia mbembe kuma bururi wa Zambia uhuthiraga ciringi 550 ta divide to na tabia cigana per bag 550,000 divided by 300 tuone ikunia riraria bia cigana ni mbeca nyingi kuma Zambia ni transport therikana ni kiria ni nginya ni 1,800 ma 30 ma 30 transport logistics is a major issue. It costs us 550,000 Kenya shillings to transport a trailer with 300 bags of maize from Zambia to Kenya, Mr. Kosgei said, adding that transportation costs come to 5,500 per 90 kg bag. Hence, they were forced to sell at over 5,800 to local millers. Atacokera how dinanyita tondu tuona atiriri transport cost ugikorora urakuwa gonia 350 ri yo ni transport gonia 300 taigua no jokera tina thina it costs us 550,000 Kenya shillings to transport a trailer with 300 bags of maize from Zambia to Kenya. Kogwo ri yo ni 1,800 ma 30 transport peke yake kogwo ko agurite kindo grinya tokorwo ni getha yuke 58 ito no koro ici iguru ri ni uria wagura mundu uyu wa mbembe arauga atiriri ikonia riu riothe kuri kinyia Kenya ri ni ndona ikonia riothe gukinya Kenya riraria ciringi 5,000 na 500 5,000 ikonia ria kilo 90 koguo ni kuonania kilo imwe ri ni ciringi 60 tondu ni getha cioke ni 60 kindu tondu ni getha yuke 5400 ri niyo na ikonia na itaweretie 60 agacoka we akendia 5,800 koguo kira rona ni cigi 300 hari ikonia rimwe faida yake ni cigi 300 haya ruko gora kigatiri here that the government want to stabilize the flour prices to about 1,100 per 2 kg, then they should provide a subsidy of 2,000 a bag to enable millers to purchase a 90 for 3,800. Nigetha thirikari iteithie ri yagire gukorwo basi ikonia ria ito subsidize handu akugura ikonia ria ya bebe giri 5,800 ri tugure 5,000 tugure 2,000 nigetha kinya kwi mwiro ri na 3,800 nigetha ru mutu ukeke ciringigana rimwe no hari kiuria president aroririe kigi niki gitumaga hindi ciothe mutu ugia goro mwaka wa githurano ni araugire mwaka wa 2013 mutu ukigia goro mwaka wa 2017 mutu ukigia goro riu ningi mwaka wa 2022 mutu wina goro niki githiaga na mbere o mwaka wa githurano mutu ukagia o how page 5 tondu no gutuhutia turatika thirikari ni kweheria fuel subsidy in the next 2 months nderi ri guka mbeca iria thirikari igagirira nigetha ituhuthahutherie thogora wa maguta kauru kau nige kwehera koguo ru ata gukora maguta riu tariu kiumia githuru ri president ni aigereire billion 16 etiguo na maguta ma nikio matanongererwo riu cingieherio tariu ko ndaigereire tongira magura meri haya koguo riu no in the next 2 months ni ehera ru yothe meri ri roka kwa mweri wake wa 10 wa kenda hau uguo ni mweri wa 10 heria we nana wothe na wa kenda toya gwako na thirikari njeru haya ona kako kwa na thirikari njeru kana njeru menye mweri cio 10 nigo tugatokiriha fees tukiriha fithi koguo it's gonna be bumpy turugame karatathi namba 3 na ni director rari kuo ya gitikia deputy president kana running mate na muno gathitira rogoreria gatagate ka Rigathi wa Gachagua wa Kenya Kwanza na Martha Karua wa Azimio tukerwa atia
Kurachi kate gatheti ratiriri ni maririe maundu maingi muno na o mundu ari na gacira kari agerete gwatika mundu gitwa Gachagua ari agerie gacira ga kuingiria President Uhuru Kenyatta thini wa dereti nake Gachagua nake mundu gitwa Karwari endire gwi portray kana kwionania kwi muingi ta mundu mutheru mundu tari na mundu dependable na kuonania ati Kenya Kwanza tari corrupt koguo o mundu ni gacira kari agerete no kuratika kwa maundu maingi muno mataririirio maria magirie gukorwo magiciririo horo wa mwihoko kuri bururi witu wa Kenya na maundu maingi maugire ni maheni kana ti mama taru haha ni heritwo atire hena nyamure to fact check ni yakorora thidu agitwira ati anga kuhana taru ri kuratika atiriri Mother Karwa ni atuheire kirita citation of socio-economic rights is incorrect. Haregire atiriri ati our constitution dictates that we adopt a socio-economic market economy where social justice is at the forefront. That's why Article 57, Article 46, not 47 talks of social. Haya. Okay, ro ogweigire ri ni amiskotire. Haya. Unake mundu gitoka Gachagua ri ni aigire atiriri the expenditure on operation and maintenance of 0+M is over 600 billion. Nanyita? Gugati katire ni maheni. Haya. Gachagua ni aturia ati kwina andu milioni 6 matari wira. 6 million young people. Turero macio ni maheni. Nigo mandikite haha. Ati mari maheni. Ni ahenaniria. Haya. Mandikite dathomo uria handikitwo ati while salaries are at about 550 million. Maheni. Watika ni maheni mothe. Tuthie page 8 na murerwo mwekira ritwa ria Ruben Kigame ni muini. Page 8 ina nyimbo iriko by the way Ruben Kigame. No ni terego tunaomba uwepo wako tunaomba uwepo wako uende nasi kile kiugo. Riu ri ni mogire IBC ni aregire kumwikira. Arugame giti gia president. Auna atwarite maratathi make mothe. Ati ohoro wa signature ciake ati aneanire signature 1,013 iyo ni IBC rauga handu ha aneane signature 48,000 na IBC yoigire agikararia kiuga tigo na arathi igoti riroiga kwitukira jaji uyu no ratua macira maya Anthony Murima mundu gwe Ruben Kigame ekirwo ballot ni agitigia president riu ri kumwikira tu Njoroge kuongerera ritwa riake hari aria ana taturirikania aria ana ni atugathu aria na hena mundu gwitwo Wajakoya na kiama kia Roots Party George Wajakoya David Mwaure na kiama kia Agano mundu gwitwo William Ruto na kiama kia UDA na Raila Odinga kugerera ngwataniro ya Azimio riu muongerere Ruben Kigame kumuongerera tu na muga kumuongerera mutigo thurana no gitirio na tiga ugo tiga gutirio tukuthira ciringi milioni 971 nigetha twikire ritwa riake tondu no nginya tunyamu tututawo Kims no tumashini tutwa Kims no nginya tutike reconfiguration niyo nike ndari handu-ini ha IBC uri rauga reconfiguration ni kuga atiriri no nginya gekirwo tuothe ni 55,000 na 5 na turi tuige 55,650 no nginya gathondekwo wega nigetha ka include no ikena maritwa mana ma president no nginya kongerwo ria gatano ria Kigame no he undu ngenda kurunga hanini ndona haha Judge Anthony Murima however rejected Kigame's prayer to compel IBC to have him on the ballot. According to the judge, this would amount to overstretching the court's mandate. The judge said it is only IBC that can decide whether he will be on the ballot or not. And ndokohetetie no kuongerera information ndokohetetio kaigatiriri kungiukonda tino nginya ritwa riake rikorwo ballot-ini ri tukuhuthira ciringi milioni 900 na githura no gicenjirio tondu tutigeta gwika ni IBC tutigeta gwika maundu macio kana IBC ndigeta kuhingia maundu macio korwo ni igoti ria muhoya riu IBC iratwira ati na njira nguhi ni agakorwo ballot-ini kana ndagakorwo ballot-ini IBC no irarega na uhoro atiriri ati uyu ni akinyanire ikiro iria ciagirire tondu iricoketie cira igoti-ini ria in its appeal against the High Court decision requiring it to consider Kigame's academic papers and collected signatures. The agency faulted Justice Murima, saying that Mr. Kigame only submitted 1,000 instead of the preferred or the required 48,000. Riu jaji ni arathi na mbere na kuga atiriri he bata bunge ehitukie watho uria ukwetithia andu aria disabled. Ruben Kigame ni disabled
nĩarĩ watho wa maitho. Bunge hĩtũkie watho wa kũhotithia andũ disabled to fully participate in politics. Tondũ andũ marĩ mawathe nĩ monaga ta marahinyĩrĩrio kana nĩ marĩ ũhũthũ ũcio wa kwenda gwĩcokia, which is justified. Nĩ justified in a way tondũ arona hihi tarĩ kũgũ tondũ ena wathe. Nanyita nĩ justified by the I can understand from mũndũ wĩna wathe agĩtetera. Ona magĩka siasa ta rĩngĩ mũndũ tuge ena wheelchair ena mĩkongojo crutches nĩ mathĩnĩkaga mũno hĩndĩ ĩrĩa maingĩra siasa-inĩ. Koguo kũgĩa na watho ũkũmateithĩrĩria tondũ nao nĩ andũ na mũndũ nĩ akwakenda ũtongoria. Watho wa gũteithĩrĩria mũndũ wĩna wathe kũhota gwĩka kambĩni ciake na njĩra hũthũ na gũthurwo. Rĩu hau rũgongo nĩ Ruben Kĩgame na mũtirithia wake ũgwĩtwo Irene Ng'endo. Mena Ng'endo nĩo mararũgama nake. Na running mate othe nĩ Agĩkũyũ? Othe nĩ Gĩkũyũ, nĩ nyũmba itũ. Wambui wa Maize Justina. Haya. Ruthi Mũcerũ. Rigathi wa Gachagua. Na mũndũ gwĩtwo Martha Wangari wa Karua. Na rĩu Ng'endo. Koguo twĩ kũu. Na twĩna candidate wa president David Mwaũre wa Waihiga. Haya, tuthiĩ page 9. Page 9 nĩ tũtwarie cia siasa. Haya, nĩ tũkuonete ngathĩti-inĩ ya Nation na nĩtũkũrora mũthoma ũhoro ũcio atĩ Raila araigire agĩgatuĩka president nĩ akoya mũgũnda wa Ruto ũrĩa wa eka 2,500 ũrĩa ũkoragwo kũrĩa kũndũ gwĩtwo kaunti ya Taita Taveta. Ruto nĩ arerire Raila mũgũnda ũcio agũrie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nginya mũmbunge wa tene wa kũndũ gwĩtwo Taita Taveta gwĩtwo Criticals Basil Criticals nĩ admitted atĩ nĩ endeirie Ruto mũgũnda ũcio. Rĩu thĩna ũkĩrĩ ha? Nĩ tũkuona twathi ngathĩti ya Daily Nation nĩyo ndona yandĩkĩte ũhoro ũcio na njĩra ndaya ũrĩa Ruto agĩire. Onake Ruto nĩ aramacokeria kamera atĩrĩrĩ, handũ ha kũnjĩra atĩ nĩ mũkũnyitithĩtie na kũnjĩra nĩ mũkuoya mũgũnda wakwa-rĩ, thĩ mũtĩre ũrĩa muoire mĩgũnda tondũ tũramenya twĩna rekondi cianyu cia eka 100,000 cia mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ na ena document cia kuonania we ena mũgũnda wake. My competitors acio maraiga ũhoro wa mũgũnda ũcio, I have received from the person who sold me the land. Let them Azimio show the receipts from the people who sold the huge chunks of land to them in the region. Mũndũ akena maratathi make makuga mũgũnda wagũrie atĩ we na mũgũnda na mũndũ wa mwendeirie nĩ araiga nĩ amwendeirie. Rĩu karigwa ya ngĩrĩ marokĩra ha kũringana nake. No nĩ ndiramwarĩria nĩ harĩa andĩkĩte haha. Tũcoke karatathi namba 8 hanini tondũ kwĩna IDPs makĩria ya 500 kuma Gĩkũyũ-inĩ. More than 500 IDPs from Central Kenya. IDPs ni ajeroge? Ni adatugaga wakimbizi wa ndani kwa ndani. Moimire ku. Gũcia nĩ ũndũ kũratuĩka nĩ ũndũ wa ithurano cia 1992 na 2007. Moimire kũrĩa maikaraga nĩ ũndũ wa haro iria ciĩmĩrĩire cia kĩndũrĩrĩ 2007 na 1992. Kaira President Uhuru Kenyatta makamwĩra mũnene twethere tu handũ tũngĩikara. Twethere gacunjĩ kanyamu karĩa mũndũ arĩ onona kana gabote baite mũndũ tu abe one ha gũikara. Nĩ maraugire kwĩna kũndũ kũingĩ mangĩheo gũikaro no maetherwo mĩgũnda gũkũ Gĩkũyũ-inĩ no metherwo mĩgũnda Rift Valley yona gũkũ Nairobi gũtakĩrĩ kwa iyũra. Nĩ marakaya tondũ makauga atĩrĩrĩ, we want to end this homelessness. Joga nĩ mũndũ agĩikara kambĩ mĩaka yothe kuma 1992 mũndũ agĩikara hema-inĩ kuma hĩndĩ ĩyo yothe. Ruo rũrĩa andũ aya magereire andũ aitũ nĩ rũingĩ mũno. Rĩu nĩ maroria tu kwĩtũkĩra coordinator wao ũretwo Peter Gĩtahi na chairman wao ũretwo Patrick Gĩthĩnji. Rĩtwa rĩu rĩhana rĩa mũthee wakwa Patrick Gĩthĩnji nginya ndarĩ ciri nĩ chairman wa National IDP gũkĩria ndereti. Deputy President araugire atĩrĩrĩ aratwarĩte nĩ ararĩ na siasa ciake kũrĩa Ikamba-inĩ araigire atuĩka president rĩ nĩ akahe Kalonzo wĩra. Ndĩthikĩrĩrie rĩrĩa hena ki araiga atĩrĩrĩ tondũ Raila arerire Kalonzo atĩ akamũtigĩra tondũ Raila arenda athiĩ Gakũmi nĩguo Raila agĩkorwo nĩ gũtuĩka president athiĩ Gakũmi rĩ atĩ 2037 nĩ mĩaka nĩ gakorwo ĩhĩtũkĩte mũno he Kalonzo na ndangĩenda Kalonzo aikare nduma. Tũthiĩ page 21. Page 21 yatũtwara Nyĩrĩ gĩtĩ kĩa mbunge kĩa Nyĩrĩ taũni nĩkĩo kĩrarĩrĩrio nĩ ngathĩti ĩno. Nation nĩ ĩrarĩrĩria kĩothaya
gite kia bunge na wali kia hau thaya ri undirikanie andika hando undirikanie page 15 undirikanie page 15 tuthie page 31 guthaya ti uthaya Nyeri town okay nation ni arari uhoro wa uthaya okay gite gike kia Nyeri town kiguciririe andu 13 niguo aria maretha gutongoria na andu acio ni waya mobunga wakuo ni waya mobunga wakuo uria wikuo tha ici wa ihinda riri witagwo Martin Derrick Wambugu Ngunjiri no wa Jubilee Nyeri town ni ikoragwo na ward 5 acio ngi mararugama hena Mathenge Duncan Maina DMM ni muhuri biacara na ararugama na kama kia UDA Kamau Esther Wangari tutitaraini Kamau Esther Wangari ararugama ni muhuri biacara no nake no ararugama turero ararugama na kia makiriko ni twiri ndiracaria ni gucaria ndiracaria aya wona ni ukunjira twina Dumia Michael Wahome Dumia Michael Wahome uyu arutaga wira wa supplies twina Mathenge Peter Maina ndathigiriraga ciama cia tone njoni cikiritwo guku thiini ni muhuri biacara twina Derry Steve Maina Derry Steve Maina onake ndirona kiama giake no ndiracaria twina Githinji Brian Mutembei na kiama kiretwo Safina uyo une mundu uthomete muno tondu akorwo kuria kwa telecommunications na raiga ati he want to make Nyeri town the Mumbai of Kenya aya ni wega twina Wanjohi Washington Ndegea ri ni chairman wa IABK ararugama na kiama kiretwo riri the New Democrats TND andu aitu kini kyo kiama kiretwo nikia etagwate athu wa Mathenge ti ucio andu wa nguku koguo ricio etagwo Washington Ndegea ena miaka 50 na ni umwe wa andu marenda weraiga ekwenda gucokia riri kurehe security kuria Nyeri na kuraiga ati ni gukorwo na maundu maingi muno megie uhoro wa ati maabitha borithi tira magitha mathamio riu weraiga gagatika MP wa kuu ni agacokia uhoro wa gitiri twina Jerry Samuel Kenywa uyu ni digital marketer Jerry Samuel Kenywa ena NAC Kenya ena kiama kia NAC Kenya aya twina Gatia Miji Patrick Kifoi ate Gatia Miji niria hikiwe niria in fact joria ikuria ri umire I can tell you Miji tindarehire ciugo icio Miji it's more feminine it's more feminine than masculine Miji ni kairetu ke dokirorerwa uhoro munene basi murume agagitwo njahi murume kwa Miji ni mohiki it's feminine na tikiria na ne age ya riri 21 to no na 21 acha that fine moteku 21 to 28 au ni ho miji kirehere yari hau ya that fine moteku aya akikuwa ni araruga maretwo Gatia Miji Patrick Kifoi nitoro kema giake acha hena kadege nini ya miaka 24 iretwo Steve Derry ucio tutiike na anageria kurugama 2017 na miaka 19 haya twina ngiretwo Kuria Paulo Ng'ang'a aya retwo ta Pastor Kuria Pastor Kuria Paul Ng'ang'a haya ucio ru hena atatu matare mbica nona hekiritwo nduma Ndirango Eric Iboro Kafuthu Irene Wairimu
na Ndungu Nicholas Wambugu. Ndona niko jeje horo ria wanjira mutatarainie witagwo aretwo independent candidate Esther Wangari Kamau. Riu eno ni omiji. Na 34 na hari kitwa na 34. Riu hau no. No veru ageta miji handu horia. Ni sawa. Ni twaru ni miji. Haya ni business woman uria wari kiama-ini kia Jubilee no akiuma. Fearing that the primaries would favor the incumbent. Etigarire kiria cia onire riu the issues ni ire kucire Nyeri town ni ki marenda tondu mundu no nginya matwire ni ki marenda to guthurana tu na nyambe turirikania andu ni andu 14 marenda gitura giki kia Nyeri town ne herwo horo wa security iyo ni concern no gukoretwo na issue ya security Nyeri town hena uhoro wigie kindu kiretwo bursary basari na kindu kingi ningi ndona ri ballooning youth unemployment horo andu ethi aingi muno matari na mawira erosion of towns economic base ati wakora Nyeri town ni urathi Nyeri town ithaa imwe yo tuko wakora nginya ni kuhoririo matawa gutire na andu gutire andu yani no gageni ino gakora nduka ni hinge andu ni mathire iretwo atiriri ndu wa insecurity kana ndioi. Okay, Kwanza, especially after it lost its privileged position as the provincial headquarters with devolution. Oh, no devolution ya horire. Haya, odo shekini security challenges ya wagweta. It has kept off investors, especially non-locals. Modotari wa Nyeri ni etigagira guthi kuigithia kuo. No leo na andu makirehe bia Kiambu. Ukaigwa mundu ni akuitigira guthi kuiga gatuka Nyeri town. No kayona Kiambu ni kuri ka mwene. Muno. Kiambu wige hardware. Na nduru waku. Joroge. Nige kwirorerwo. Ukuhituko ne kiria konaga kuria no kuragi. Kuria kwari teraini na my FH. Gwaku ginya nyundo nduri urendia. Ndatio micimari kweta. Kiambu eno gitindaga kuo. Aya, undu cio ngidona ri. No undu cio taiga horo wa security na andu kugirio guka ku invest kou. It has left most of Nyeri's premier tourist hotels struggling. Mika mingi ya Nyeri ni struggle, especially ginya ya COVID. Riu ni he undu wa makia. Na ndeciarie kana tondu cikatheti aria ati bursary ya Nyeri is tokenism awarded to cronies. Cronies tiakionire ritwa ria cronies ni jaguti cia mundu ni mundu ni andu haku ni andu ria ni jaguti friends and relatives niguo bursary ya Nyeri ikagwo niguo gatheti eroiga ai awardagwo to cronies ni gatheti tigatwarwo igoti-ini friends and relatives no menya hidina ya githurano ri andu mararumania haya ni arauga atiriri he wangania haha uyu Nderi haya Nderi niwe munini muno ana miaka 24 ana 24 arauga atiriri thirikari ya county ya Nyeri irute mugunda eka 30 na wiho guthondekwo industrial park ku Nyeri mucamba iho to spur the economy as well as use the idle go downs at Shaka and Kegajo for value addition. Kwina mago downs maingi muno no hiri yakwa kagore ni gwakirwo mago downs maingi riu mako ithire matire kindu ne indo marutirwo wira guthondekwo iganda na indo mago down no makaiga indo icio na hena reri hauja yuthie no ito yone wira haya mundu atiendi arauga atia mundu atiendi ni tokoro twiga ati priority yake gukoro ku restore security ku Nyeri which he claims has been watered down by interference with the work of the security command which has left many police officers sleeping on the job. Lakini mugala muwe na haki umpe mundu ria urahitwo ni andu ayo othe ni Mheshimiwa wa Ngũnjiri na ni aritia koiga atiriri Mheshimiwa wa Ngũnjiri agiko hari kindu ni acokia kiuria kia basari ni akite macukuru cio ni undu mwe arerahira na kuheana makiria ma ciringi milioni 200 cia basari to over 35,000 students. Ngũnjiri arauga ni ahotete gwikira gutamak makiria ma kilomita 15 igekirwo rami barabara cia estate and graveled close to 90 village roads. Ishagi. Nyeri town tukumanya ishagi ciaku. Ko Nyeri town ni gukire ginya majengo gukire witemere gukire ginya King'ong'o ni kuri ishagi na ginya Kamakwa kugothe na Blue Valley na kwa karogo gakarogo gwitagwo riri Nyaribo ko ni Nyaribo iri okuwe riu muheci arauga kugothe ni amekireire kiria barabara ni njaga cia gutonyana ku thiini ni arauga ni arehire kindu kiria to Simba Cup that has 48 local and regional football clubs from Nyeri
tutionaona anga kuna mubira Sunday na nganyiri town niko kure guta ni hinya muno kaigwa ati mundu ni ahota gutetera giti giake nyiri guticokagia andu tiga kanini wacokire nyiri riri kandu kau gakwa gucokia mundu yatha ni akite security facilities 11 yatha mori akite tondu ndu ciuria ciake ni tofauti na cia yangi na muheci arauga ni otete gwikira security must 65 ili maya maraihu matama maya mamulika mwizi na nderio tuciitage undu ungi tondu riu ti cia kumulika muici ni cia kumulikira andu economy nigetha mundu ahote kuhura ni kita maundu maingi ma youth empowerment ni kuongereirwo mbeca ni gwikitwo maundu maru arauga mau mangi mothe ni siasa we wira ni arutire andu a Nyeri mamucokie page 15 turike niko kwete page 15 yes kama uhoro ndurehera uhoro ndurehera kuri ona gathina kuri handu hanyitanu ati muiretu umwe hari airetu aria aito acio tweta Maize 15 years and below teen pregnancy ithiete na mbere 15 ti Maize ni mwana ciana nyingi twana tunini biu ni turahirwo mahu muno ta riu hari ciana ithano cia airetu Kenya kamwe ni pregnant kena ihu ni riau niko riri au na bururi witu niguo utororeketie tondu tungigwo thi yothe twina namba 3 na guthukangia ciana citu cia airetu ni twathuka twina namba 3 thi ngima ni ambembere itu ona hebata kumamenya ni tutiagirie nginya guthi tukumirire na gwiconoka muno na giconoko kinene muno ona because this is not a tag tungenda kunyithanio nayo ni turanyarira ciana cia airetu mabo ici gukorera kutoria twakwa ni twathuka na kuratika ati hari tuiretu tutano Kenya kamwe ni kena ni kahiretwo ihu no uyu uhira ciana imwe Kenya no githa twicirie njira ingi we must look for ways tumaheda kiria dawa ya gubanga uciari asha there must be a solution yege tondu riri nona kwina watho muritu muno ro harume ingi menjera no bado the problem pasi tutigwe kwa uyu arauga atia ati cukuru ko twaro male condoms hapana kama takigiagira mahucukuru hapana tutigwe yuria no njede muciari tondu gutikiruke makagia muciari ta kwena mwari nario tondu riu rigagwa atiriri na wamuria ni ria udaroiga ndoi ni akuga ni acoka akauga niga kumenya aingi ni kurega kuga tondu ni aramenya auga ari ni bara ringi atakorwo nginya ni mundu moi kana ni mundu mendugo na ndekwenda ohwo na kuria gutororoketie hena county 16 ni iri kuici tareke turore hihi ntigana cio tio sidoke weather thoma county but Kamau we need to talk and na nitukageria guthi tukirehaga riri ageni na ataramu nigetha mathi magiharagiria andu na makiria mwiritu umenye ati o ni uturo waku mwiritu ikoni uranjigwa na muciari ukageria gwikara ukiraga mwana atiriri wagia mwana ari it's a permanent condition mwana ucio ni waku ndakehera niguo thengi reka turikie na page 56 uhoro wa cameraman aya mego kwa Jimmy na Jafuambo tumeta Ochieng ona kwe mundu gita wa lead ni kuri Kafiro Bob Karuga ni kuri Fantas tumeta tumunanagia Gatia Fantas Maina kwe Bogua ni aingi muno cameraman guko ni aingi bio kwe wa Citizen we Masharubu kwe wa Citizen we Materu etagwa ati etagwa Greg niki marekire na nio mara kitua tugathiria raini ri na runo no guraria ayuke haha mbere yaku mundu wa kamera ndurona bica hii haha mundu wa kamera mahenya me mahenya-ini aya mare kuria maitwo World Athletics Championships na Oregon America nake mundu wa kamera hau aramahingica aramahingicire njorogere kengura mangira huranire toria ngari huranaga India kiri gwati nurona mutino wa ngari nyingi ugo niguo hangira thire haha haya mukite ihenya nake uni araingira kiria arafu menye riri ugitengera ri ndui kana mundu cio kamera guthimwo no kana guthio nikogo ni no menye ihenya ri ihenya kire iko na fatari ni ndagika na second iria irora haya riu rekira marekire ri the runners spread out to pass him and nobody was hurt no ni shot njega ona but it is not right kaba mahuthire riri nona ke jib no riu hada no mahuthire ni mari ke jib kiao kioyaga kiharo giothe majib maingi jib ni njega handu ha mundu kurugama hau haya agina mama higicaga na riri ga scooter heka
gatuthi gatengeraga muno gatigo kiura rimwe gaka riu ni kuratukania ara mahingicire mahenya-ini na ti mutugo mwega kuhingica ari angi riu no akigwa mundu gwitwo Jimmy Njaro na mundu gwitwo Alidi ona katani rimwe ninyonaga kihutia kamera wahutia kamera ndugoke ha mbere ya kamera wa mutiga tuhinga haha uguo sawa tabetikirie tucoke na ngathiti ya kiria ya Nation ina tukumithoma na ndagika 3 nigetha ucoke tutware kuria Nyandarua good thank you haya